Mweri wa mbere mwaka-inĩ wa 2020 nĩguo mĩhang'o ya waki wa demu ya thiba yambĩrĩirio mwena wa Lukenya gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa gĩcigo kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa demu ĩno ĩrerĩkana ĩgĩkorwo na wariĩ wa kiromita ĩmwe na ũriku wa mita 40 rĩa gũtigĩra nĩ kũrĩ na maĩ ma kũigana nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũrĩmi mwena ũcio o hamwe na thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea. Mihango ya waki wa demu ĩno ĩgĩthiaga na mbere aikari nĩ mamĩgathĩrĩirie makiuga yũkĩte gũcenjia ũthiũ wa itũũra rĩu ũndũ ũrĩa rĩu wambĩrĩirie kũgucĩrĩria agendi kuona andũ aingĩ makĩhĩtũka hakuhĩ na demu ĩyo makoretwo makĩrũgamia ngari ciao nĩguo kuona mweke wa kwĩrorera ũthaka wa demu ĩno ĩrĩa ĩroya ĩka 542. The major cause ya gũkorwo atĩ gũkũ nĩ gwatuĩkire more attractive than other areas in Kĩrĩnyaga nĩ kuonania project ĩno yokire a new project thĩiniĩ wa Kĩrĩnyaga. Na ni more advanced considering project ile ciondirarano guku na onongicuthia featuring yayo uri esoretwe ni atuikaga more attractive na ndu makenda kuona hihi igukorwo togwibia na mbisane ndu ambele uri watumire andu mende munakuruga magairi eno ni gukorwo ni kwagire na gweta riaga riagwa atuikire ni kurakwa ndamu ya thiba na kibetu kuone president yari kibetu kuone president andu rimaki nyaba nemendaga kuona kana damu yo ni irathi na mbere na maro ke kuona ni irathi na mbere togurerorera kwakito riu kuta mabarabara sumeku andu magakena magicoka kumenya ati ni kiguni kiathe. Erastus Kariuki ũrĩa nĩ mũikari wa mwena wa Runyenjes kauntĩ-inĩ ya Embu nĩ ũmwe wa andũ arĩa magucĩrĩirio nĩ ũthaka wa demu ĩno ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie agĩthiĩ ũthoni ambe arũgamie ngari yake hakuhĩ na demu ĩno nĩguo kwĩrora mĩhang'o ĩno ya waki kũrĩa augĩte nĩ waki ũgũkorwo ũkĩrehera aikari a mwena ũyũ ũgarũrũku mũnene na makĩria harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta barabara. Naĩ mũnguna gũkũ mĩanga ĩkũmi mĩthiru rangi-inĩ rĩu nĩ ĩrona kũringana na ũguo kũbana kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno. Nĩ kũroneka nginya maendereo marĩa marathiĩ na mbere na stiri wana ndamu ĩno nĩ kũreta maendereo mengĩ manene wana nginya gũkĩra marĩa maĩ gũkũ. Koguo rĩu no mbuge kwĩna ũgarũrũku kwĩna change ya maũndũ mengĩ mũno marĩa magũkorwo maiguo tondũ wana ta rĩu ndamu ĩno nĩ gũtũma kũgĩa na tourist gũcoka kũgĩa mĩkawa ĩrĩa gwakwa gũkũ andũ magaũkaga kuona nginya ndamu maumĩte kũndũ kũraca na kaunti iria ciĩngĩ. Flora ũrĩa onake ũrũgamĩtie ngari nĩguo kwĩrorera demu ĩno augĩte mĩhang'o ya waki ũyũ yarĩkĩrĩrio nĩ ĩgacenjia ũthiũ wa itũũra rĩu ũndũ ũrĩa ũgakorwo na ũguni harĩ kũgucĩrĩria andũ makĩria o hamwe na igithia. Kĩrĩa gĩatũma nũgama kũroria mwago ũyũ nĩ kuona wagucĩrĩria metho makwa na mwago ũyũ ũkahotaga kũgucĩrĩria nginya gĩa bĩtũki ĩngĩ itũũra rĩothe rĩkĩna korwo nĩ rĩakũra. Mĩaka ĩtano yũkĩte kũndũ gũkũ gũtigakorwo gũkĩmenyeka tondũ ta niĩ tharĩ na kuona mĩaka ĩtano ndigakorwo ngĩkũmenya nĩ ũrĩa gwakorwo kũthakarĩte. Nĩ waki ũrerĩkana kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 20 no ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩte mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.